Gicigo gĩa gatagati wa bururi gikoretwo kĩrĩ gĩtumĩro gĩa Ateti na gũcũngĩrĩria gũthũka kwa rĩera rĩ mĩrutĩre ya wĩra na mũndũ mũthi wa na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ũndũ ũyũ nĩ gũcũngĩrĩirie gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kwĩyumĩria na kuga cigana nĩ cigana no mũhaka Ateti makinye kahora guoka nĩ maũndũ ma ũteti. Nyeri kaunti Uganda Uhuru Kenyatta we hamwe gwetekera uteti uria uri bururi-ini utuganie. Senata wa kaunti ĩno Engineer Euphraim Maina augite harĩ bata mũcemanio wa naihenya ũthaganio gatagati ga atongoria gĩcigo gĩkĩ kwarĩria ũhoro wĩgiĩ kwambatĩra kwa urugari wa kiuteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩiguĩka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mwahingũra mũrango mũgayũkane kura icio mugacia nĩ nyingĩ gũtirĩ. Mĩeri ĩno ya atongoria aya yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũcemanio wa kũrugũria tabarĩra ya maĩ na ũrĩa wekinyĩtio nĩ Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩonjori gũtharario nĩ arũmĩrĩri atongoria erĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nyeri. Gũtirĩ mũndũ aumage kwao kũrehe hau gũkũ gwitũ tũtigwĩtĩkĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.